Nĩ arĩmi a kahũa thaitĩ-inĩ cia Rwama na Ngiriabu na arĩa matumũrĩte gĩcanjama kĩonereria kĩa marakara ma mũbango-inĩ wa thirikari wa kwenda kwambagia kũmarĩha kahũa kao na njĩra ya thimũ. Makĩrutĩra arũgamĩrĩri a thaitĩ ciao mũkana wako wa kũnyita mbaru itua rĩrĩ rĩa thirikari makĩria rĩa kũmarĩhaga kahũa kao na njĩra ya thimũ, makiuga atĩ ĩno nĩ njama ĩkungĩirie ũrĩmi ũyũ. Tondũ tũtikahota gũcokanĩrĩria mbia citũ tũbate kũthomithia ciana citũ nĩ tũgũkorwo na thĩna mũno, ona ongia arĩa akũrũ nĩ mekuona na thĩna mũno tondũ mbia ciao na ici marabewa cia akũrũ irorĩra mathimũ-inĩ na ningĩ ciũria ile mũndũ oragia endia kahũa society ndakona koria ũciabĩtana mbeca ici ingĩũra tũngĩthi kũthingatia kuma kwĩhũ ũndũ ũrĩa ũngĩ mbeca ici twarĩ magwa tũnini mũndũ ũrenda kũgũra ng'ombe akagũraga na kĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ciana nacio ikathomaga na ndũĩ tondũ bĩndĩ ĩrĩa mbia tũrenda cia bicie tũgakorwo wa mbere tũkairia. No na thutha wa thirikari kũgerera ministry ya thaitĩ gũkorwo ĩrũgamĩtio nĩ igoti kwa ihinda kwaga kũrĩha na njĩra ya thimũ, arĩmi a kahũa kaunti-inĩ na ya Kirinyaga nĩ mareganĩte na mũbango ũyũ na kũrĩa marenda ũrũgamio kaimana. Twarega kũrĩhwo na thimũ tũkathomithia tũcoco na ndũĩ tũtembia ona thimũ. Arĩmi aya maugĩte atĩ mũbango waiya kũnina thaitĩ cia kahũa kuona atĩ mbeca itiregeragĩra kũrĩ thaitĩ ciao, noguo mũrĩmi egũtigĩrwo wĩra wake wa kwĩroragĩra kahũa gake. Ũngĩ rĩrĩa tũrarĩbwa na sako ici citũ tũrĩbagwa nĩ tũthiaga tũkaoca rũni mũndũ akagũra kagombe kana gakibikibi na ndia mwana na nitakuga mau mangita sako cionde nĩ mabuta andũ aingĩ makĩria ciana citũ iria irathoma. Atongoria thaitĩ ici makiuga atĩ o magũkinyanĩria wendi wa arĩmi. Ona kahũa gaitũ nĩ mwaregire gũtwethera thirĩ no mbeca citũ nĩ mũre kahũa gaitũ nĩ mũrenda sisi tumekataa na tuandĩkana capital NO we have said no. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.